Mbunge ya kaunti ya Nyandarua ĩkoretwo mĩhang'o-inĩ ya gũthũrima maabithaa 14 erũ arĩa marĩtwa mao maneanĩtwo nĩ gavana Kĩariĩ Badilisha, ona gũtuĩka mĩhang'o ĩno nĩ ĩrũgamĩtio nĩ Igooti. The essence of this rule is that this house should not debate any matter that is awaiting the adjudication of a court. To do so in a manner that anticipates the decision of the court or expresses a view on the merits and demerits of a matter before the court will be clearly out of order. Speaker wa bunge Stephen Wachira erĩte ajumbe atĩ kũrũmĩrĩra watho ũrĩa ũrutĩirwo bunge ĩyo matingĩhota gũthiĩ na mbere na mĩhang'o ĩyo nginya rĩrĩa cira ũcio ũgatuithanio. My direction on this matter is as that considering that the issue before the court in ELC petition number E003 of 2023 Nakuru, the business must be avoided pending the final determination of the petition, since any resolution of the House relating to the issue may still end up being litigated in the same jurisdiction of the court. Cira ũyũ wakinyire Igooti-inĩ tarĩki 28 mweri mũhĩtũku mbere ya mũcirithania Justice David Nderitu ũrĩa wendekithĩtie cira ũcio ũthikĩrĩrio ũmũthĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma kauntĩ-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi.